Mendekithia ria kamiti ya SRC kweheria mamwe ma marihi ma njoherera maria ambunge maronaga hau gabere rikoretwo rikirehe urugari gatagati ka miena ino yeri na gaturu ka uhoro karari mucemanio wa makiria ma mathaa mana uria uratafanirio hitho-ini muthenya wa ira igeri-ini ria kuhorohia ndeto ino. Ndumiriri iria irarekereirio ni speaker wa bunge Moses Wetangula na muikariri giti wa SRC Mengich ni iratigire ciuria nyingi cia kana kuri na uiguano wothe urakinyanirio wigie ndeto ino amweria ya matinahithuria undu wothe na ona bunge aria atwaranirie nao matinetikira kuhithuria king'ang'a-ini wigie ndugamano iria irehandire na kana ni irageire na umithio. Tikuga turaugaga ati mbeca ciongererwo riu ni kweheria reheria maundu maria marakoretwo ku hindi ya bunge uguo ni turaigwa ta aheshimiwa ni twagirirwo ni gukorwo tukiheo kihoto gitu na ni turamerire gutiri hindi mangihutia maundu megie MPs kana andu aria mathuritwo ni andu matakonsultete. No riboti cia mwanya iria Kameme TV kunyeirwo nicio ciugite ati mucemanio ucio urari na urugari muingi o nginyagia bunge maraheana mikaana ya kunyihia mbanjeti ya SRC na kumehereria mamwe ma mawira mao angikorwo ni meguthie na mbere na mubango wa kurenga mishara yao. Tundu twao marenda kurehe koguo makona nigetha tuhetukio ri manyite ambunge mumero mabe mamehererie nigetha ru moka metha-ini ni mamere mutigitwikirire tutu tondu budget igithondekagirwo bunge. Now of course ni SRC ni ruhonge rumwe rwa thirikari rwarehirwo ni bunge rwa introducerwo ni bunge ni undu wa disparities kana ni undu wa maundu maria mari ngurani megie mishara. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumarihaga, ithuĩ nĩ ithuĩ tumaheaga budget, gutiri hindi mangigikorwo atiriri andu aria mathuritwo ri no marenda mahinyiririke. Hari kigina gia kugura ngari SRC yendekithirie ambunge maguragirwo ngari imwe kwa imwe ni thirikari handu ha kuheo mbeca cia kugura ngari na wigie mbeca cia thabari cia matura-ini ambunge ni maratetire ni undu wa kwaga uigananu hari uheani wa kigina kiu. Ithuĩ ambunge tuhuthagira ngari citu tukeyekirira maguta tukeyandikira ndereba. Tarĩu no ngirora ko ni horo wa medical ako ni state officers aria angi ona no maheagwo ako ni sitting allowances ona all the other ministry na state officers aciangi ni maheagwo na niguo marakiugaga atiriri kayo mishara ya bunge irengagwo no ayangi gwoka ku review mishara ri ni kuongererwo yongagirirwo. Mateta mangi maria bunge marari na moni ati SRC ni bati ni kwehererio uigiririki wa guthurima na gutua matua megie mishara ya njoherera ya ambunge na marendekithia ati wira uyu woererwo ni kamiti ya utungata wa bunge PSC na SRC iraheirwo thiku 7 kwarira weru mendekithia mao na kuheana riboti kuri bunge. Tutiguanire up to this moment tondu no mwaka conversation niyo ethie na mbere nginya riria tugaikara thi tuiguanire. Gutiri mundu ungi wandikagwo ni thirikari kana urihagwo na mbeca cia muingi uhuthagira mbeca ciake na muingi ucio. Ndeto igi ambunge kwenda mishara yao yongererwo ukoretwo ri muigwa munene na kihumo kia uteti uria ucokaga kuri ambunge na uguo ni meteteire na njira nene makiuga ati itanya riao ti kuongererwo mushara makiria kuringithania na ati bururi ni muhatiririku kimbeca. Ni njui direct ya mishara tio priority. So issue haha ti uhoro wa kuongerera, issue ni uhoro wa kunyihirio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.